Amna jambo yeye asiloliweza. Kimenyithia, kimenyithia, kimenyithia. Nituramu menyithia kwena mushamanio munene muno wohonio. Uria ugakorwo mweri 23 na 31 December mwaka uyu. Kuria Naikuru kiharo-ini kia Menengai. Mushamanio ucio ugatongorio ni munabii munene wa Ngai Dr. David Edward Owol. Uria Ngai atumite thi yothe ahunjirie andu othe ndumiriri ya kwirira mehia mothe na guthie na mithiri ya uthingu na utheru na uhoro wa kwihariria gucoka kwa Mwathani. Mukarehe cionje itaigua ithua ona itumumu ona aria mena mirimu ya kansa, mirimu ya ngoro, mirimu ya thakame, ona mirimu ya mitheba yothe ni makahoerwo. Inyuothe muri anyite ogeni na gutiramakania uthia kanithoriku. Mushamanio uyu ni ukarehwo imwe kwa imwe TV ni ya K24 na radio ya Jesus Road Radio iria inyitagira mitamboini ya 105.3 na 105.9 FM. Naguo mweri imwe na mweri igiri Januari mwaka uyu turorete ni gugakorwo na kiungano kinene muno kia ahunjia na atongoria a ndini ciothe kiria gigakorwo na Kuru Showground. Kiungano kiu gigatongorio no munabii munene wa Ngai Dr. David Edward Owol, ahunjia othe na atongoria muri anyite ogeni. Yeah.